Nĩ mũihũro wa maĩ matũra matiganĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro kaunti ya Laikipia kumana na mbura ĩrĩa ĩraura mwena ũcio, maĩ marĩa macokaga kũrĩra mĩtaro-inĩ ya maĩ ma gĩko na njũĩ. Nanyuki nĩ kũmwe kwa matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ kaunti ya Laikipia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kambuni ya maĩ ya Nawasco gũthima na kũheanaga maĩ kũringana na mĩthenya na ũingĩ wamo. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ahũranĩri marĩa matũrigicĩirie kũria mũingĩ wa Laikipia mahĩmbĩria njĩra cia kũgetha maĩ ma mbura. Rĩrĩa mbura yoira rĩu teno ndĩninĩte yaura ndagĩka 30 ĩno na kinya gũkũ hakuhĩ gũtwarithia andũ. Rĩu warũthĩrĩria maĩ mara mothe marora nĩ maingĩ mũno atĩ maĩ macio mangĩrũgamio ma ndagĩka icio 30 no tũmatũmĩre mĩeri ĩngĩ 3. Warora ũhoro ũcio kona gũkũ Nanyuki twĩna subcatchment ya mabati, tondũ nyũmba ciothe ciĩna mabati, maĩ mothe iroretie mĩtaro. Maĩ macio makinya mĩtaro makaharũrũka magathiĩ rũĩ, macio nĩ mora na nĩ maĩ matheru, maĩ ma mbura, maĩ mangĩtũteithia. Tondũ mĩtitũ nĩwe tũrehagĩra ũtonga ũyũ wothe ũraikũrũka, no ithuĩ mwena wa kĩanda kũrĩa maĩ mathiaga tũtũĩ gũtũmĩra maĩ macio. Nĩkĩo ndoria na mũito mũnene mũno, maĩ maya mũtikareke more oro ũguo tũhũ, tondũ nĩ maĩ twaheo nĩ Ngai oro ũguo, na mbura ĩno ĩthiaga gwa kiasi. Maugĩte mathĩna ma maĩ kaunti ĩno nĩ macũngagĩrĩria hathara ũrĩmi-inĩ, kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio gatagatĩ ka arĩithia mahiũ na arĩmi makĩgeria kũgayana marĩa manini moneka ithima-inĩ cia maĩ. Nĩ ũhoro mũritũ mũno andũ a Laikipia tũgĩte na ihinda rĩrarĩ rĩũmũ mũno rĩa thĩna wa maĩ harĩ arĩmi na arĩithi, tũgacoka tũkona maĩ maya nĩ kũra marora. Kĩrĩa ingĩũria andũ nĩ merutĩre ihinda rĩrĩ maĩ maya maraikũrũka matiga gũtuĩka waste. Thirikari ya kaunti ĩkĩũria ĩteithĩrĩrie aikari itemi-inĩ rĩa kũmatha ũgĩ wĩgiĩ mĩtaratara na njĩra cia kũgetha maĩ ma mbura kwa ũingĩ, ũndũ marĩtiragia kĩmera kĩa riũa matekũhũa. Kũndũ kũrarĩte gũkaga nginya maĩ matheru mangĩnyuo, no rĩu korwo andũ thirikari, na nĩguo mwĩto wakwa, korwo thirikari yahote ĩteithĩrĩrie nginya wananchi magĩe na nyamũ cia gũtega maĩ ihinda ta rĩrĩ mbura ĩraura, nĩgetha nginya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa andũ acio makona maĩ matheru ma kũnyua, tondũ tũragũraga maĩ mũtũngi ũmwe ciringi 20. Kaunti government nĩ ngũmĩũria ĩhĩtũkie kũrĩa assembly watho atĩ o mũndũ aka nyũmba 10, nyũmba ĩmwe ĩgakorwo itangi rĩa maĩ, gwaka nyũmba 10 ĩgakorwo ĩmwe itangi rĩa maĩ, gwaka 10 itangi rĩa maĩ, nĩgetha maĩ ma mbura manyitwo mekĩrwo thĩinĩ, andũ acio me nyũmba magatiga, nĩgetha tũtige kwahero karũĩ karĩa karatahwo nĩ andũ a Nawasco. Riboti ya Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.